Ni mutino watigire bururi na kigagayo muno kumana na namba ya andu aria mateire mioyo yao undu mwe na muigana wa indo cia mamirioni ma mbeca iria ciathukangirio. Mĩeri ĩtandatũ thutha, amwe arĩa mahutirio nĩ mutino ũyũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ matire mahota kwĩyũkĩrĩria na matũire mahocetie mũhuko wao kũrĩ thirikari o rĩrĩa makaigua ihoya rĩao na mamateithie. Mbeca iria twaheirwo nĩ Red Cross cia gũkombora nyũmba ciathirire tene tondũ mabataro matiarĩ o ma gũkombora nyũmba, twarĩ na mabataro maingĩ mũno na rĩu nginya nĩ tũkinyĩte kwambĩrĩria kũingatwo manyũmba marĩa twakomborire, nĩ tondũ nginya mawĩra maitũ marĩa twarutaga tukona mbeca rĩu tutikoragwo namo. Wakiha makĩria nĩ atĩ aingĩ andũ aya matire mahota kũriganĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa wamakorire na mahinyagĩrĩrio gũthiĩ na mbere kwamũkĩra motungata ma kũmateithĩrĩria kĩmeciria. Turona ati kwina thina munene guku tondu riu mieri 6 ni thirite na andu aria othe mokaga guku kumateithia ni mathire na ni mariganirwo ni andu a guku. Hinde igongona rĩa kĩririkano rĩretabanirio harĩa kanitha wa PCA kĩrathimo wakĩtwo. Arĩa mahutirio nĩ mutino ũyũ nĩ makaire mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akinyanĩrie ciiraniro kĩrĩa yamereire kuna makoretwo magĩikara mũtũrĩre wĩiyũirwo nĩ mitangiko. Kwa sababu mimi nimesisita imeisha. Mimi ni single mother na niko na watoto wawili. Nilikuwa na biashara hapa, nilikuwa na duka. Sasa hakuna kitu tulipewa. Mimi nilipewa 30,000 ya Red Cross. Mimi nilikuwa nauliza hiyo 30,000 mpaka saa hii. Biashara yangu hakuna. Thegia wa thukuru wa muthingi wa Nyakenyua nyumba 20 cia Rumuinya ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya ũheani wa matangi kũrĩ mathukuru gũtirĩ mĩhang'o ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩkonainie na gũcokia riri wa Solai kũrĩa mũingĩ ũyũ ugĩte ciĩranĩro nyingĩ iria merĩirwo nĩ atongoria itirĩ ciahingio. Sasa inakaa kidogo nasikia kisungusungu, inakaa kidogo nasikia kaya roho inakimbia, kupimwa hakuna ugonjwa na ni juu ya hii maji. Shida ndio imeleta hii shida yote sasa. Juu mtu ungekuwa unaishi ile maisha ulikuwa unaishi kitambo ingekuwa at least. Mĩhang'o ya mũingĩ ũyũ gũkinyĩra kĩhoto ĩkoretwo ĩkĩgucia kuona na cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ rĩmwe mwena wa Naivasha ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga ya ihinda kwa ihinda ica ikuhĩ harĩ kwĩyeheria kwa mũcirithania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthikĩrĩria cira ũyũ. Tariki 9 mweri wa 5 mwaka wa 2018 ni tariki gũtũra meciria-inĩ ma mũingĩ ũyũ ihoya rĩao rĩrĩ kũrĩ atongoria gũtigĩra matinahũthĩra ndeto ĩno kwĩyethera igweta rĩa kĩũteti, naho arĩa makoretwo makĩrũgamĩra mĩhang'o ya ũheani wa indo iria ciheanwo nĩ andũ a wendi mwega marĩ na wĩigĩrĩrĩki.